Areta Purity. Eta Purity. Ũcio rĩ, ona nĩ amũinĩire. Nĩ harĩ gũtuĩkaga thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro Jesu Kristo hĩndĩ aheanĩte ngerekano. Na ngerekano yarĩ very strong, by the way. Na ingĩenda ũmĩoe mbica yayo. Mũndũ ũcio rĩ, aumĩte itũũra rĩa kũndũ gwetagwo Jerusalem. Wanyita? Yes. Na agathiĩ itũũra rĩetagwo Jeriko. Wanyita? Matũũra macio merĩ ũngĩmaringithania kata rĩ, nĩ ta mũndũ aimaga Runda. Wanyita? Kana akaima Mũthaiga. Aringĩrĩirie ũguo rĩu arorete kũrĩa kwa Irũngũ wa Kogĩ. Kũrĩa Mathare. Ĩ Kosovo. Wanyita nĩkuo atonyaga. E njĩra-inĩ ĩyo rĩ, na njĩra ĩyo kuma tene ona mahinda-inĩ maya gũtuĩkaga ndĩrĩ yagĩra rĩ, ona ũmũthĩ njugaga atĩ ndĩrĩ yagĩra. Ũkiuma Jerusalem ũthiĩte Jeriko rĩ, atĩ andũ no mohagio na rĩu. Nĩguo Nĩ njiguaga. arĩa mathiaga na kũu. Rĩu rĩ, agĩcemania na mĩkora. Wanyita? Andũ acio rĩ, arĩa macemanirie nao rĩ, tondũ etagwo the blood pass rĩ, mahinda macio marĩ ma tene rĩ, makĩhũra mũndũ ũcio, ũcio waumĩte Jerusalemu athiĩte Jericho. Jeriko. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, akora maumĩte kũ? We ũngĩũria. Matiakiumĩte Jericho. Of course. Yes. Yes. Matiaumĩte mwena Jericho. Nĩ hinya mũno ume Runda ũthiĩ ũkahũrane mũndũ ũrathiĩ Mathare. Ĩni. It's very hard. Koguo akora maumĩte kũ? Jericho. Maumĩte Jeriko. Akora acio mamũhũra rĩ, matiamũhũrire tu, nĩ mamũtunyire kĩrĩa arĩ nakĩo, na makĩmũtunya nguo, makĩmũtigia nguo cia thĩinĩ, na magĩcoka rĩu magĩkĩra mbeca iria kĩrĩ nacio korwo nĩ arĩ na thendi cia mageka atĩa? Nĩ akua. Nĩ akua. Mũndũrũme ũcio rĩ, akomete hau barabara-inĩ rĩ, nĩ hokire mũthĩnjĩri Ngai. Wanyita? Nake mũthĩnjĩri Ngai aumĩte Jerusalemu. Arorete kũ? Jericho. Reke tũkiuge athiaga kũhunjia. Wanyita? Oka rĩ, ara mũndũ ũcio ũrĩa ahũrangĩtwo rĩ, na ũrĩa ringaringangĩtwo rĩ, akĩgera karwere. Akĩona tiwe ũgũthiĩ kũmwaca akandĩkithio mapithiri. Akĩgera karwere. Wanyita? Agĩcoka oho rĩ, thutha wa ndagĩka ta 20 rĩ, hagĩũka Mũrawi. Wanyita? Mũrawi nake oka arora kaheno kandeno ũrĩa ringaringĩtwo rĩ, ona agĩka atĩa? Mũrawi nake rĩu arĩ ta Mũrawi rĩ, nĩ arĩa marĩ matũraga na maathani ma Ngai. Marĩ Arawi, nĩo marĩ athĩnjĩri a mahinda macio marĩ ma tene. Nĩ harĩ mũthĩnjĩri Ngai na Arawi nĩ wacio. Nake akĩhĩtũkĩra ha? O hau. Akĩhĩtũkĩra o Tuge hau. nake arĩ o ta mũhunjia. Ĩ, ta mũhunjia, nake akĩhĩtũkĩra hau. Akĩgerera hau. Agĩcoka agĩũka rĩu Mũsamaria. Na Mũsamaria rĩ, nĩ mamenetwo mũno nĩ arĩa metagwo the Jews. Nĩ mamamenete mũno. Nĩwe wokire akĩrora kanda ĩno ĩrĩa ĩhũrangĩtwo. Wanyita? Arora ĩrĩa ĩhũrangĩtwo rĩ, akĩmuoya. Ngwĩciria arĩ na ndigiri, akĩmũigĩrĩra ndigiri igũrũ, tondũ mahinda macio andũ magĩthiaga na ndigiri. Akĩmũigĩrĩra ndigiri igũrũ, agĩcoka agĩthiĩ mũkawa-inĩ, agĩathana mũndũ ũcio athambio, na agĩcoka akiuga aheo irio, na agĩcoka agĩtĩrwo ndagĩtarĩ, na agĩcoka kuma hau akĩra mũndũ ũcio, mũndũ mwene mũkawa, akĩmwĩra ĩka ũguo ĩ, thikũ iria gũikara ngĩkahona rĩ, nĩ ngacoka njũke njĩke atĩa? Ndĩhe. Njũke ndĩhe. Nĩwanyita? Ngĩciria ũhoro wa maandĩko macio na ngerekano ya Jesu Kristo rĩ, nĩ ndageragia gwĩciria, kana ndahĩndĩ ndageragia gwĩciria ku understand kĩrĩa gĩathiaga na mbere, na ngĩgeria kũmaiga thĩinĩ wa context ya mũthenya ta wa ũmũthĩ. Ngĩona on tũrĩ aciari ithuĩ, kana twĩ ciana cia aciari arĩa metagwo Alawii na arĩa metagwo athĩnjĩri Ngai a mahinda macio. Kaingĩ na kaingĩ rĩ, aya metagwo Asamaria rĩ, nĩ mahukire, mationekaga. Kata thaa ta ici kwĩ ũhoro wa mabiũ rĩ, ĩtwarie ũhoro wa mabiũ thaa ici nĩ ũtukũ. Nĩtiguo? Thaa cigana? Kĩndũ thaa 5. Ndiana tene kũu nĩ gwatuka mũno. Ũka 3. Thaa 3 cia ũtukũ. Ũracomoka harĩa Juja ĩ, weciria ũke harĩa bypass. Nĩtiguo? Yes. Wona atumia erĩ. Nĩtiguo? Na mũtumia ũmwe ũroneka tarĩ ena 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 ihu, nĩohete nda nene, nĩ ta arenda kũgĩa kana. Nĩtiguo? Marakũrũgamia ũguo, gũkũrũgamia gũkũrũgamia. Ndora ũgũcomoka kuma Juja, nĩ kumĩra ũkumĩraga harĩa kĩrĩa harĩa Juja farm. Nĩtiguo? I know me and you would wait for news, mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa oke athome haha aige mũtumia ũmwe kũherwo kana bara. Ribotera kameme kau ka Wanjikũ wa Wanjikũ. Gĩtagwo Mwaganu wa Gacara. Tondũ kĩndũ kĩa mbere reke ngwĩre, niĩ ndingĩrũgama. Ona niĩ thaa 3:30 ndingĩrũgama. Ndingĩrũgama. Thaa 3:30. Atĩ atumia arĩ ũmwe aroneka atĩ nĩ ohete nda, nĩ ta mwana arenda kũheo. Nĩ tondũ hakiri Na hena ciakwa angĩ erĩ. Hakiri ciakwa kĩndũ kĩa mbere ikũhũra. Nĩ atĩ aya nĩ andũ marenda kũndunya. Of course. Nĩ andũ marenda kũndunya. Na ũrũgamaga hakaumĩra arũme anana mena tarimbo. Yes. Ĩ. Ĩ. Ũkaiga ũkaigua iga araherwo kana ngari-inĩ ĩno yaku akaruta akaruta pirũ na gũkũ ũguo. Ũgetwo man's best friend. Thoka thoka na kũu we, man's best friend. Ũgacoka ũkarutwo ũkaigwo ũkaigwo buti. Mũnabii ũyũ mũnabii ũyũ nĩ mũnabii rĩ. Ĩ. Na mũndũ ũyũ wa kĩrĩa rĩ. Ĩ. Mũthĩnjĩri Ngai rĩ. Ĩ. Mekire mathabu macio. Mũndũ ũyũ no Kamũndũ gaka kehakĩte nyanya. Ũũ ti kũhũrwo. Ti kũhũrwo gaka Ũũ ti kehakĩte kũhũre. kehakĩte nyanya gaka. Ĩ. Nĩwanyita? Ĩ. No rĩu rĩ, arĩa marĩ Jeriko rĩ, Ĩ. matiarĩ ũthũ na arĩa marĩ Samaria. Nĩguo. Nĩwanyita? Koguo Ĩ. Mũsamaria oka rĩ, Ĩ. ona korwo no aici acio rĩ, Ĩ. mangĩarorire ũguo maiga, Ũrĩa nĩ karĩ kamũsamaria reke gakue kamũndũ kauma gĩtũrũkie keheria hau. Ĩ. Nĩwanyita? Yes. Andũ arĩa moneire moneire ũgwati Ĩ. ũgĩthiĩ kũhonokia. Ĩ. Ĩ ũgĩthiĩ kũhonokia. Moko-inĩ ma gũtuĩka mũndũ mwega. One. Ĩ. Andũ arĩa moneire ũgwati moko-inĩ ma gũtuĩka mũndũ mwega. Ĩ. Ai kamatakĩrĩ aingĩ mũno. Ĩ. Kaĩ matakĩrĩ aingĩ mũno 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 makĩria. Yes. Angĩkorwo kata thaa ici nĩ ũrakua mũndũ na nĩ mũndũ wakua. Ĩ. Wamũkora rĩngĩ ona rĩngĩ nĩ ngari ya mũgũtha. Ĩ. Weciria ũmwĩkĩre ngari-inĩ yaku, Ehe. ũmũtware thibitarĩ. Ĩ. Agakwĩnyitĩra akaiga nĩ yaku ya mũgũtha. Na mũgĩkinya thibitarĩ wamũkinyie tu he ndagĩtarĩ. Ĩ. Na magũgatuĩka nĩwe na nĩwe wamũgũtha. Ĩni. Na nĩ tondũ tu we wecirĩtie tondũ wamũkora nĩ agũthwo nĩ ngwagũthwo. Ĩni. Mbere ya maiguanĩte na ngari ĩrĩa yamũgũtha kana kĩ. Yes. Ũgeciria atĩ ũmũhanyũkie thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Ĩni. Ũgĩkinya kũu ũgatuĩka ũrehe kĩbandĩ gĩaku Ĩ. na details ciaku. One. Yes. Ũgeciria ũgeciria ũkona mũndũ wa bodaboda nĩ agũthwo. Ĩ. Ũgeciria ũke ũteithie mũndũ wa bodaboda ũcio akamwĩra ũmũteithĩtie hagoka bodaboda ingĩ 400. Magũgwĩra. Magacina ngari yaku. Tondũ ũrĩa ũmũgũthire amũgũthire nora. Mũgũthire nora. Makeruta mathata nawe. Ĩ. Atĩrĩrĩ. Ĩ. Andũ aingĩ arĩa twarĩtie nao rĩ. Ĩ. Matikuaga andũ rĩu. Aca. Ona matiteithagia. Ĩ. Gũtangĩkorwo atĩ rĩu biũ biũ nĩ mũndũ ũramenya rĩ. Ĩ. Especially ta rĩu atĩ ũtukũ rĩ. Ĩ. Atĩ ũtuĩke atĩ nĩ ũtukũ na we nĩwe wĩna ngari na nĩ wona mũtumia harĩa. Arũgamĩte. Arũgamĩte. Ĩ. Na ũrona biũ biũ by the way rĩrĩ nĩ rĩkĩrĩtie mĩeri 9 rĩ. Yes. Ũragĩthiĩ ũhĩtũkĩte. Ĩ. Wahĩtũka warora side mirror ũkona akĩruta pirũ na gũkũ. Ũkamenya woi ũcio nĩ Ngai wakwa wandeithia. Hau no korwo nĩ wa taithi ndarutire Sunday kana mwarigo ndateithirie nĩwe Ngai andũĩrĩra. Ni kana ũkahĩtũkĩra o hau. Ĩ. Hagoka ũngĩ. Ĩ. Ĩ mũndũ mwega. Yes. Mũsamaria. Ĩ. Agoka. Ĩ. Akona atumia erĩ. Ĩ. Na mũtumia ũmwe Ehe. ũremereirwo biũ. Ona Ĩ. marageria kũmũkua makarema. Ĩ. Akamarũgamĩra. Yes. Yes. Wacoka ũkaigua akĩheana ũhoro gũkũ media-inĩ. Mimi nilikuwa natoka kule bypass. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũrĩa hana ohetwo gũkũ ũguo no kanua tu karoneka. Ritho rĩmwe nĩ ikuhe. Siku nikapata mama alikuwa anaonekana ako na uchungu ya kupata mtoto. Nikafikiria sababu nisaidie tu. Nilijikuta nikiwa Ruai huko ndani. Huyo ambaye alikuwa na mimba aliingiza mkono na huku mimba inakuaga akatoa nyundo. Hii unaona ni nyundo alinigonga nayo hapa. Ndio imenigonga hii jicho. Hata alikuwa na ile makazi ya kukata fence. Uiguage atĩrĩrĩ, atĩ ũraigua nĩ atumia atatũ nĩo marakũire. Ĩ. Ũyũ nĩ atumia erĩ. Yes. Kana magakorwo na nĩ arũme othe. Ĩ. They can be men all of them. No mekĩrĩte ta atumia. Mekĩrĩte ta atumia. Ĩ. Ũgĩthiĩ kũrũgama ũguo rĩ. Ĩ. Ũkoria karĩ kĩ? Ĩ. Ũkaigua kai tũteithie. Tunataka utusaidie utufikishe tu huyu. Ako, ako tu amekaribia sana. Ako inireba. Tufikishe tu hospitali tafadhali. Tunakuomba tu. Wakamwĩra uguĩte Soprano ndĩrathiĩ wega rĩ. Ũkerwo haha. Ũkahũrwo kanyundo ga gũtũ. Ũkerwo cuka ngari ũgaikio buti. Ũgaikio buti. Ũgathiũrũrũkio kũrĩa guothe kwĩ ATM ikĩrutagwo. Nĩ wonagĩra atĩrĩrĩ. Nguo ciao ciothe nĩ arũme maima na thuti. Nguo ciao ciothe ciĩ gĩtĩ-inĩ gĩa thutha. Hau nĩho macigĩte. Reke ngwĩre. Maũndũ macio nĩmo matũmire Mũlawii na mũndũ ũgwĩtwo Mũsamaria na mũndũ ũgwĩtwo mũthĩnjĩri Ngai mahĩtũke kamũndũ karĩkũ. Maikarire kwanja njiguaga atĩ Mũlawii agerire mwena-inĩ biũ. Nĩwanyita? Tondũ nĩaiguaga njĩra ĩyo he andũ metuaga. Mũndũ agathiĩ akehaka tarĩ akehaka tarĩ nyanya. Ĩno ĩtagwo Tomato sauce. Tomato sauce. Wanyita? Oyage guoko ũguo gũkĩgũaga. Nawe ũgathiĩ gũkuhĩrĩria hau. Atĩ ũmũteithie. Ũgĩthiĩ gũkuhĩrĩria hau rĩ, nĩwe ũrakũnyita kũgũrũ. Na akarega nakuo. Ũcoka kuma hau ũkaigua andũ macomoka gĩthaka. Andũ ta anana. Andũ ta anana. Ũkoragia ndĩ warĩirwo nĩ ndiona ni ndingĩrũgama. Siwezi. Siwezi. Maũndũ macio nĩ matũmaga wone gũkĩrema. Gũkarema na gũkarema biũ by the way. Tondũ angĩkorwo nĩ ũrakua mũndũ ũĩ rĩ, wakua mũndũ ũĩ, ti atĩ nĩ mũndũ ũtoĩ, andũ arũme erĩ, arũme ũramenya, ũramenya ũmwe, ũcio ũngĩ ndũramũmenya. Ũyũ ũĩ rĩ, agaikara gĩtĩ gĩa thutha. Ũyũ ũtoĩ rĩ, agaikara gĩkĩ gĩ thutha wa gĩaku. Mwahũra kona ũguo, agagũita. Ũyũ ũĩ amwĩraga atĩ ita biũ, nyoka. Nyoka kabisa. Agacoka rĩu akanyita kĩbara. Ngari ndĩkaingĩre kĩrĩa. Mũtaro. Ndĩkaingĩre mũtaro. Ũkanyongwo. Haiya, ũgakua. Ngai agakwamũkĩra, ko Ngai oragie nĩkĩ gĩathiĩ na mbere. Mũraika akamwĩraga, tuma nake agĩitwo no. Mũtirĩ. Ndaikara mũno atanakua. Nĩ tondũ he handũ aratũmirwo nĩ mũndũ. Aratũmirwo nĩ mũndũ oke agũite. Rĩu rĩ, mũndũ ũcio niĩ nĩ andutĩte rũgano kĩrĩa kĩnene mũno. Ũrutani ũcio wa Kristo. Ũndutĩte niĩ ndona mũndũ ũremereirwo thaa ithatũ cia ũtukũ rĩ. We wĩthiĩ maku ta mũthĩnjĩri Ngai. Okorwo egũthiaga hote rĩ. Gathiĩ ite. Gathiĩ ite. Niĩ ndikũnyongwo. Nĩ andũ mekĩrĩte mau ma biũ. Sitanyongwa. Rehera. Ĩtigarĩtie 25. Tũraria ũhoro wa thinacara nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ ningĩtwo Van Simon. Nĩ na ningĩtwo kata tũkĩhũmũka. Thaa ũkĩmenyithio nĩ Panadol Extra. Panadol Extra rĩu ĩna Optizol.